Itũra-inĩ rĩa Karumu-inĩ Mũthithi Kĩgumo, kaunti-inĩ ya Murang'a. Itu rĩakĩhana maithori rĩombĩte igũrũ rĩa matũra maya thutha wa mũrutwo wa kĩrathi gĩa gatatũ cukuru-inĩ wa mũthingi wa Thamara kũnyitwo kĩa hinya na gũcoka kũragwo. Thaa 10 nĩ aronetwo harĩa bara macuma-inĩ. Tũikũrũka na gũkũ gwetha mwana twamwaga twacoka mwena ũyũ ũngĩ nĩguo twakora mwana nĩ anyitĩtwo kĩa hinya na kinya kahiũ karĩa gagũtarũrĩte nguo ciake kauma hau. Kairĩtu gaka karakoretwo kaga thikũ ĩmwe hĩtũku na andũ a itũra gũitĩka gũgacaria no ĩndĩ karacoka kuonekana kanangĩtwo na nguo ciako itembũrangĩtwo na kahiũ. Nĩ tondũ koti mũndũ ũreharĩirie gwĩka mwana ũcio ũndũ ũcio mũru ndangĩrarĩ na kahiũ tondũ tũrarigirwo kahiũ kauma kũ na mwana kũnyitwo. Tondũ ona tũtire tuona ũndũ ta ũyũ kuma rĩrĩa twaciarirwo tũiguaga maũndũ maya nĩ mekĩkaga no rĩu twamonera gũkũ. Nĩ ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ OCPD wa Kĩgumo Ibrahim Mchuma na ũrĩa ũrarakĩte mũingĩ na makĩria atumia arĩa marahinyĩrĩria ũthuthuria Mbaranginyo ũtabanio. Thutha wa gĩcanjama gĩkĩ mũingĩ nĩ wĩtĩkire kũhungura nyũmba itiganĩte makiuga ũhũthĩri wa bangi nĩ gũgucĩrĩirie njama cia ũhagũku wa ũgitĩri itũra-inĩ rĩao. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũhuro wa kaunti ya Murang'a, niĩ njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.